mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni Menyete Okehinga morango Nokehingora Ohingora ni wendo Itagishokia ngatho Ni morango wahingorire Morango niejetereire Na morango wahingire Itagishokia ngatho Ni morango wahingorire Morango niejetereire Na morango wahingire Amukiro goshipapa Gai monyedi Oteshiragia meshiria Mathayo Nane todo thenie waku gotirio shuke Maudu mothe wikaga Todo wa wendo Nĩ ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango niĩ njetereire na mũrango wahingire. Etagwo Edith Wairimu arũrĩtagwo mũrango rũrakinya ndagĩka 20 thutha wa thaa 4 cia rũcinĩ. Good morning, tũkũgeithia rũcinĩ rwega, nĩ tũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwigarĩko live o nginyagia cihande thaa 7 cia mĩaraho tarĩki 22 wenana mwaka wa 2026. Ati ũndũ ta nganja nĩ kwĩgarĩka twĩ hamwe. Ũguo tũgĩtanya atĩ naguo mũthenya waku nĩ ũkwagĩrĩra o kwagĩrĩra. Na rũcinĩ rwega tũnyitĩte ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kenanda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mugithi Mix Fire. Tũgĩkũnyita ũgeni mũno o nginya cirehanda wega thaa 7 cia mĩaraho mũthenya mwega wa Saturday. Ũkĩambĩrĩria mĩhang'o yaku ya oro mũthenya kana ũgĩthiĩ na mbere nayo o harĩa hothe ũngĩkorwo wĩ mũnyite ũgeni gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩguo twĩgarĩke twĩ pamoja. Mbere no 2299 Inoro KE Njũgũna Irimũ official nĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra rũcinĩ rũrũ rwega tũkĩgarĩka twĩ hamwe. Matũra makwanyu nĩ mega. Karibu tena sana. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony of KIA Kenanda. Alo weka mawe Ganatia Davide hado ngigwa ngirwa atiriri weka mawe nimejaa ngori bana ngigwa ngori wikale wĩiguĩte itũra rĩu etiguo rĩtiendaga mũndũ wĩna mĩgathĩ na mathaga etiguo rĩu ũguo no ndĩkore no wĩkore haceke rĩu rĩ wakĩrwo atĩ andũ kĩrĩ oho ni ndĩho one kũrĩa arĩa maita ũkũhoreru rĩu rĩ wa mbere kũgathĩrĩria Mwathani etiguo rĩu nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrĩkũ rũrũ nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ cionjo tũkĩmũgathĩrĩria rĩ tũigue kana kĩnyamũ nĩ kĩrathiĩ ta hutie njigue Kĩnyamũ gĩcete kĩnyamũ gĩkuo gĩtayarĩ kĩnyamũ gĩkuo atĩrĩrĩ tũrambĩrĩria na roho-inĩ etiguo rĩu tũrĩrĩkia na mwĩrĩ no twambĩrĩrie na roho tutikwenda kwanjia na mwĩrĩ tũrĩkia na mwĩrĩ anehu etiguo rĩu okuo rĩngĩ na rĩu rĩ no akĩigua rĩu ũhoro ũcio nĩ kĩrĩa nĩ ũroka wega guo yeni good nĩ hega very good oiga twĩtane na igũrũ twambe twĩtane as athenya na ndagĩka 23. Good morning. ndanacirĩrwo kũninwo Ngai wakwa kĩregananie hĩndĩ ya mukwa kwa maciraga Ngai wakwa kĩatũra mũhatũri Ngai wakwa wanatũra mũhatũri Ngai wakwa wanatũra hau hatirĩ nganja rũcinĩ rwega
turambĩrĩria na ici cia kũrĩa muoyo-inĩ, tucoke tutukanie makinya. No mbere no karibu sana 22989 Inoro KE Njuguna Irimu official arĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtue na tũigue neza biũ anasirirwo kũninwo ai wakwa ngĩatũra hĩndĩ amukwa kwa maciraga ai wakwa ngĩregananie mwatũri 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 ai wakwa wanatũra mwatũri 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 ai wakwa wanatũra wewe mwathomire ũhoro waku ũkĩmũnenehera mũno akĩgega akĩrirĩria maũndũ macio ekaga hĩndĩ ĩyo ya tene mekĩke muoyo-inĩ ũyũ. Habakukure mwathomire ũhoro waku ũkĩmũnenehera mũno akĩgega akĩrirĩria maũndũ macio ekaga hĩndĩ ĩyo ya tene mekĩke muoyo-inĩ ũyũ. Barĩa wekaga tene ona mũthĩ no wĩke cioneki citũkaigithĩ to ũhingie kinyĩrio tugi waku twĩ muoyo-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo gwĩka. Barĩa wekaga tene ona mũthĩ no wĩke cioneki citũkaigithĩ to ũhingie kinyĩrio tugi waku twĩ muoyo-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo gwĩka. Ngai Maria wekaga tene ona mũthĩ no wĩke cioneki citũkaigithĩ to ũhingie kinyĩrio tugi waku twĩ muoyo-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo gwĩka. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira Mwathani nĩaranjeheririe arandwara thabarĩ irathimo mũthenya kĩrathimo kĩerũ mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratinga kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩo mũthenya tondũ kahinda ndũragia handũ hamwe mũthenya kĩrathimo kĩerũ mũthenya kĩrathimo kĩerũ. au hatirĩ nganja nĩo mũthenya kĩrathimo kĩerũ thaa 4 rũcinĩ ndagĩka 28 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Thĩna wa ira nĩguo wĩira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo kaganaga rũciũ ndigaraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩũ na rũciũ gakĩongĩ no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratinga kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩo mũthenya tondũ kahinda ndũragia handũ hamwe nĩ mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya na maũndũ merũ. Emmanuel Ngai waku wĩna ithuĩ mũkwĩhoki ndarĩ ndĩarĩa otwo ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete
nakuona nĩtũgĩtĩka wega we gũtarĩ ũndũ wĩnyararĩire wĩ mũrato tarĩ ndĩnogaga mũheani gũtugani umoya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega kana kuga atia mũndũ gwĩtũmĩra Mwadudu na mũndũ gwĩtwo Isaac Abdul ona nginyagia Rachel Jenga gatiba gĩtaũ onake ageithĩke mũno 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 ana mũndũ gwĩtwo Momake Jaden bana ona mũndũ gwĩtwo gatiba wa gĩtaũ nĩngũkuonete hĩndĩ ĩngĩ ageithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Esther Du arauga ngũgeithia mũno Tony wageithio nĩ Esther Du bana ndiakĩgeithĩka akuga salimika mwĩre atĩrĩrĩ atigage maheni nada tagũtwarĩte na mũtaratara anjĩrĩte nĩakũgũra ranji nĩ ũrĩa kwĩragwo mũndũ ũgathiaga wĩbangĩte rĩu nĩkĩ gwathire nĩwe waregire gũthiĩ o warĩ hau acokaga kũnikũcira tũbica karigwo atĩrĩrĩ ranji yuma ya tũbica ũkũmĩrĩaga online ndangĩakiugĩtio ũguo kwanja rĩu gũthũkia mũno-rĩ andũ magĩra tũbica twarĩrĩ gakima kanyama onendio ũkarigwo atĩrĩ ranji ĩno Steve Karanja ugeithĩke kuma kũrũtwo Israel ona mũndũ gwĩtwo Bwana Weche Nancy ugeithĩke mũno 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 ona mũndũ gwĩtwo Sharon Gathetu ugeithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Jikaze Laikipia mũndũ gwĩtwo Ngumo ugeithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Gathangariri mwena wa Embu Jessica Irimo good morning ona mũndũ gwĩtagwo Gĩceha of Jororoko vipi nĩwe Ngai wa mũthenya na ũtukũ mũrotia wake miriro kaga rũcinĩ gũthũithia riũa rĩaga o hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya na ũtukũ wene gũtũra gũthe kũrĩa kwanatũrwo ĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimi cia gũitikĩrĩ mahinda hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩ ũthereraga ũheani ugani umoya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega akũrire atĩrĩrĩ rwĩmbo rwanyita mũndũ agambaga mwathane no uge haha icio kana uge Mwathane Yesu etigwo rĩu one ndio ngoro-inĩ yakwa ngĩkũgĩorata na mũthamaki tondũ aranjĩrire ndĩarĩrie atĩ nĩaroka tũhikithanio gũgakĩana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra njĩthabu gĩkeno gĩkoira ta mbura ugeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Dominic Washington ugeithĩke mũno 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 ona nginyagia sako yothe ya kĩndũ gĩtagwo Jumbote Boda Sako kũrĩa gwĩtagwo Gĩturo vipi ĩrĩa gũkorio nũneana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania mũtheri akaiga ndĩa na nĩndi ũyũ ndĩramũneana ũgakĩana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki
ageraga njĩra njĩthabu gĩkeno gĩkoira ta mbura. Haleluya. Gĩtumaingĩha mũno na riũa rĩakane, mbura yure o nginya yenje mĩtaro, ingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka, ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona, thiĩ nĩ kwĩhahũra nĩkwĩhahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩkwĩhahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩho hau precious Mwathani okĩra. Marua ndanona na mandikaririkana, nginya igũrũ kwa baba nĩngahurũka, thiĩ nĩngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki, nĩngahurũka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna. Nĩkwĩhahũra niĩ nĩkwĩhahũra mĩrigo yothe mĩritũ, thiĩ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu, thiĩ nĩkwĩhahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Daudi nĩatũmire andũ mbũtũ ciake atware macakaya ao kwĩ Hanuni, akinya kwa Hanuni akĩmanyitithia, akĩmenjithia nderu ciao cia mwena ũmwe. Daudi nĩatũmire andũ mbũtũ yake atware macakaya ao kwĩ Hanuni, akinya kwa Hanuni akĩmanyitithia, akĩmenjithia nderu ciao cia mwena ũmwe. Arĩa waconokeire Ngai agũcokia na gĩtĩo kĩnene akugĩre ngemi, hĩndĩ ĩyo ngeru ciaku cimerete rĩngĩ, arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Arĩa waconokeire Ngai agũcokia na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi, hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ, arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Tũcikĩmenya ũrĩa tũtungataga, citingĩkaria ũruo na mũigũrũ ritũ, cikĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate, acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mũthuri waku akuire makiuga nĩ rwathira, ati ũyũ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ.
mundu gwito bwana weche ugeithike muno nginya kagenyi malimali ugeithike kuma kura gwitagwo Sharagita ugeithike mundu gwito Rose Akimangaya ugeithike muno kuma kura gwitagwo Kitui kana makio ni aria maragia uru waku ati uyu tungata Ngai wa ihinda ringi ndukana makio ni aria maigaga ni ukuhara ati uyu tungata Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikihura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona nie ngihuka ere ndungata Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikihura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi hau hatire nganja mundu gwito Aizo Abdul orogo nawe wikuo muno agatogeithia mundu witagwo MC Gordon kuna kundu gwitagwo Maji Mazuri ma Elder Maravin na baba nyu witagwo Abdallah ageithike muno mundu gwitagwo ni Kasa ageithike muno nginya mundu gwitagwo Samiwa na Ibasha Mirera na mundu gwitagwo Mwende Gishuhe urauga wikuo muno kuma Nyeri County niki vipi urauga leo ni kubaya mundu gwitagwo Steve Karanja Promise Peter Wangari urauga Kenya na wodi ni kwema mundu gwitagwo Yori wa Kimende ageithike muno mundu gwitagwo Niki kuma kura gwitagwo Kirinyaga ndamugeithia muno mundu gwitagwo Esther Karanja wa Cairo vipi vopo ngioka to muthende mwane agihoga taruta iratu ndorete na kuria tengeretaga cau ngiugagiriria nimweterie na ndimugeithie wega Jokera hau na niĩ ndengeretaga cau niĩ nĩ gũteng'era oka Jesu ngioka to muthende mwane agihoga taruta iratu ndorete na kuria tengeretaga cau ngiugagiriria Mwera Jesu wito mae puraga twara kwe baba wito gaikare nage mwera Jesu wito mae puraga twara kwe baba wito gaikare nage agane twegea na muhujia kanya muri gacau ona mwaga muhujia gacau mutidiaga Leona agicaria scripture yes ni ori no regete no horo amatu ina horo azayuni mia kwa mia igekeno nyako anete arutwange aria magiragia utio matikono one agakorwo ndina wiathi wothe kũuta Jesu na kwaria nake wahu agakorwo ndina wiathi wothe kũutia Jesu na kwaria nake ndĩmwĩre Jesu witũ mae puratha twara kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ mae puratha twara kwĩ baba witũ ngaikare nake na no ageithio nĩ rĩ nĩ Kamija yeni Kamija no Kamija gathuri ke ako haria Kirigiti ana haria one misco opposite re gathuri ke jana ga nikahura mundu na mutingo yo gu arikia kwenjwo na geithia Kamija gakira nguo cio cia Nigeria no nĩ ngũrũ taki enda geithia Kamija karani one hu mundu gwitwo Sally Jonte na mundu gwitwo Jane Muthoni na mundu witagwo Joshua Nyambura geithike Papa ya Pashi Promise Peter Wangari na mundu gwitwo Wanjiro wa Maina ugeithike muno rucini rwega mundu gwitwo Joseph Gathu vipi
ikaiguĩka kwa Ngai Jesũ acoka na hũi yakorwo nĩ ndoĩ cigwĩke gwa Saitani na mbarĩ yake aririri na haleluya ikaiguĩka kwa Ngai Jesũ acoka na hũi yakorwo nĩ ndoĩ cigwĩke gwa Saitani na mbarĩ yake ndĩmwĩre Jesũ witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesũ witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Mũndũ gwĩtwo Pius Njoro wa Gĩturo ũgeithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Umoja Wana Tena Estate ona ũrauga wĩkuo mũno ona mũndũ wĩtagwo Baba Ijao a very good morning arĩ thaa ithano ya rũcinĩ atigia ndagĩka 15 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Vipei. Ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Farida Rambei, good morning. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ũrĩ Ngai ũrĩ nyama ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ũrĩ Ngai ũrĩ nyama ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ndĩnjũĩ atĩ ndĩre Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ndĩinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo gũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnehe rĩũtheri. Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate ta mbura gũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Nĩwe atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ndĩinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo gũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnehe rĩũtheri. Wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũheshimiwa wĩtagwo John Kĩhĩko nĩ ũmũĩ? John Kĩhĩko ndĩmũĩ. Ndũmũĩ? Abana. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Etagwo Ndegwa Mapesa. Aya nĩ ũmũĩ? Ndegwa Mapesa. Wĩtigua rĩu? Ndegwa Mapesa nĩ waka ũcio? Nĩ Ndegwa Mapesa? Ndamwĩte biũ. Ndegwa Mapesa. Okay, ndamũgeithia. Aina rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ũrona mũndũ akĩia nĩ gũterebwo. Gũterebwo ega takĩ. Ndereba nĩ igĩrĩ. Ngai na ngoma. Na mũrĩthiaga kũringana na ũrĩa ũraterebwo nĩrĩa ũrĩ thĩinĩ. Rĩu nĩ wamũmenya rĩu? Ega. Nĩ wĩtagwo Ndegwa Mapesa. Ndegwa Mapesa. Okay. Na John Kĩhĩko. Ndamũgeithia. Nĩ mũheshimiwa? Nĩ mũheshimiwa wa kũrĩa Gatuanyaga. Mũthure kana muorote? Nĩ aratanya. Okay. Nĩ aratanya. Nake rĩ nĩ wega tũmwĩre ũndũ ndereba nĩ igĩrĩ. Nĩtigua rĩu? One ndio. Ũka. Tũkorwo nake kũrĩa kwa Jubilee. Ndamũgeithia mũno. Agacokaga kũinĩra rĩrĩ rwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ. Gĩa na itunda rĩega ndũka
ndukarĩa wĩ wiki, ona itunda rĩaga ndukarĩa wĩ wiki, wandarĩa wĩiru kagetha ũrĩa wiki, wandarĩa wĩiru kagetha ũrĩa wiki, tondũ itunda rĩa mawĩko itamarĩa mandagwo mũgũnda, rĩa mũgũnda no ũteithio ona korwo wandire ũrĩ wiki. Wewe Jesi hoya harĩa Gĩthũrai ranjĩrire ndakinya gũkũ ngũgeithie sana. Ndamegeithia arĩ na handũ maomboreci-inĩ. Gĩthũrai Gĩthũrai ndamageithia mũno. Anjĩra geithia Njũgũna sana. Nĩ mũno. Mũndũ wĩtagwo Mase wa Irimũ ndakũgeithia mũno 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 rũcinĩ rwega kuma kũrĩa gwĩtagwo Nanyukie, ũrĩa gwatũgeithie mbarĩ yothe ya mũndũ gwĩtwo Rukwaro, wasalimike sana au nao mekuo sana. Gĩthĩnja-inĩ ciaku Ngai gĩkũgatha mũthamaki, ũrĩa mama wĩkĩte mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩa kũruta gĩtĩkĩrĩke harĩ we, tondũ ũrĩa tĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda. Tũkĩine nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, owe tu ndĩrĩgocaga. Mũndũ gwĩtwo Anthony Kiama ona ũrauga ũguo noguo rĩinaga, mũndũ gwĩtwo Rio Alvis na mũndũ gwĩtwo Rahab Ng'ang'a machona wa pale kunaitwa Nyambare, good morning. Mũndũ gwĩtwo Kamau Kagwathi na wajehia wa Gakio, ona mũndũ gwĩtwo Kĩtũ wa Irimũ, good morning. Shi wa Javine ona akĩrauga anapenda wawe rĩrĩa mũthiro okire ĩwaithire muoyo gũkĩũtua matigari gĩgetha kũgocithagie gũkũgoca kwĩ rũcinĩ akũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona nduma yatumana, nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, owe tu ndĩrĩgocaga. kana kuga atĩa mũndũ gwĩtwo Dickson Barasa ũgeithĩke mũno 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 mũno, ũrauga horie bwana horie, tacokia hau ĩrĩtwo horie amalani iyo nĩguo maigaga ngeithia rĩu nani ngĩithĩke mwana wĩbũrie horie amarani Bwana ingoho mayelo na nondo ngani ai nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ, thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ, thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie.
nama akana kuga atia mundu gwitwo John Njuguna Kibiriti ugeithike muno ena njamba ya gwitũ rĩrĩ ĩrarũgama MCA akiamakia DCP etagwo John Njuguna Kibiriti etagwo Kibiriti adirikania rĩrĩ atete adirikania rĩrĩ andũ ndĩrathiĩte ũthoni Saturday ngĩũrĩrĩria njĩra nderagwo ũria gwa Kabiriti atĩ Kabiriti gatia gĩkundera kidogo ũkarĩ gakundera Kabiriti nĩ karakundera ĩngĩ rĩu nĩ kĩnene etagwo Kibiriti anjĩra ngũgeithie mũno nitotanye ni mheshimiwa mwenzangu one ndio nitotanye mwene yobie totanye one uga aidia gwikoka undu ngainia gwikoka undu akwira na ndego tumana one hu yetiguo atiriri kiugo kiu kimuoyo ayeni one ndio athikiririe gicibao giki eyumie oka gitiga guturoriraga thina thĩnire na mũthenya ũmwe ĩna na mũthenya ũmwe Ngai arĩire indo ciake ciothe kĩndũ na kĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie eni no githike mundu gwitwo Philip Kama wakora gwitagwo Zimmerman oraga mwikuo muno hali stage ni ya one can stage msalimike sana mundu gwitwo Prudent Karani ugithike kuma kura gwitagwo Makuyu ugeithania kuo muno oraga mwikuo mundu gwitwo Gladys Waithera ucio nake akoragwo kura gwitwo Uthaya watu Uthaya wasalimike sana mundu gwitwo Pano Wainaina akeroiga gusa Ngai nĩ arĩtũrathima arathima mawĩra maitũ arathima mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathima arathima mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo lauti wa oraina nayo ĩtagwo atĩa iyo no ĩrĩrĩ no ĩgatagati wa bass na alto na oto hau he mũndũ handũ iga alto aiga oto one hũ ĩni ĩtiganĩtie na bass na oto ndĩ hau The Bluetooth device is ready to pair. Tũhe mũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na wendo nĩegũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩ mwega one ndio mwathani gĩthũra kũigua ũguo rĩu no ũkũrũkie Cuando unioze nitakati Kwenu iwe mweupe kabisa Wasana unioze
yote nitakaje, kwani niwe mweupe kabisa. Mimi niingie kwako Bwana, mimi niingie kwako, Bwana, nioge nitakaje, kwani niwe mweupe kabisa. Nioge nitakaje, kwani niwe mweupe no kabisa. menye ngabatara kuga ũndũ njũĩ no kuga ũtũ maũndũ kũu thĩiniĩ Tiguo mwĩrĩ kaiguĩka ndĩ mũini taina rĩngĩ ũndũ kuga kaũndũ mwathane oka mimi ni mwenye dhambi, kwenda mimi ni mwenye dhambi, mwathane nioge nitakaje, yaicho niwe mweupe kabisa. yaicho Nioge nitakaje, okero niwe mweupe kabisa. wawe No redio ni rĩrĩ ĩĩ nĩ Kĩmani, Kĩmani ũrĩkũ Kĩmathi-rĩ nĩ Kĩnyũthi, oh na nĩ hĩndĩ arahikanirie oh okay na korwo na Kaminja, nĩ hĩndĩ arageithia andũ. No aigĩtwo wega, nĩ mũndũ ũcio wake aigĩtwo wega, thirikari ĩrĩa ĩho-rĩ nĩ agĩte rĩrĩ nĩ agĩte gata. atĩrĩrĩ No he mũndũ amũria atĩrĩrĩ, ti kũigua igĩtwo wega aca atĩ nĩ ũgũte naguo wa gũthiĩ kahinda. wa mbere thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩno ti ya kũhikanĩria Ũguo nĩ kwĩhĩngĩca arĩa ithe witũ makĩrĩ na thĩna, tiga arĩa maretha handũ ha kwĩhocia. ithano gĩtwa mĩtĩigue matemo Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi mwena wa Mombatha nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ndathano ya mĩcinga ĩrĩa ĩratigire anake atatũ na nguraro kũrĩa mwena wa Mombatha. Atatũ acio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratongoragio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Abdulswamad Sharif Nassir mwena wa Changamwe. Borithi marauga ngahĩha icio irambĩrĩirie thutha wa gĩkundi kĩmwe kwĩyumĩria na kwambia kũnyũrũria gavana ũcio na nyĩmbo cia one term. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria. Kũringana na Stella Cherono ũrĩa nĩ kamanda wa borithi gũkũ Mombatha, arauga ngahĩha ici irambĩrĩirie thutha wa nyanake kwambĩrĩria kugĩrĩria gavana ũyũ na nyĩmbo cia one term. The unknown group came when the governor was addressing the Stawisha fund team that was being sensitized, and they chanted one term governor, and as the governor wanted to address them, they became violent, and that is where the fracas started. Stella agĩthiĩ na mbere na kuga hamwe na atatũ aya kũhũrwo rithathi na arĩa marathiĩ na mbere na kuonia nguraro thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Mombatha, ngari ithatũ nĩ irathũkangirio hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ. During the fracas, 3 people were shot, and we have established that 3 motor vehicles were also damaged, and few people were injured during the same. The injured persons, they are receiving treatment, and follow-ups will be made to see how far the injuries are as we continue with our investigation. Kamanda ũyũ wa borithi akiuga arĩa makuruhanĩte nĩ maabitha a borithi na nĩ megũkorwo makĩoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Most of them are police officers. They should follow the law and ensure that they do the right thing. We should avoid violence and ensure that we lead the public to ensure that there is peace. The few people who are trying to create a bad picture of the county,
do not have room. Kamando uyu no arutite mukana kuri aria mekunyitikana magikuruhania na ngahi kaunti-ini ya Mombatha akiuga onao ni mekwerwo ikinya hiuria kiwatho. As a county, we will not condone such kind of a behavior. Those are criminals, and we've started our investigation, as you see us here, and we've started our investigation. We want to dig deep into the matter and know exactly who are these persons, because we will trace them and get them. Ngahi haici irambĩrĩirie kĩharo kĩa bomu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Changamwe hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũingĩ itũra-inĩ rĩa Murugara gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrenda mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho gũcokia maobitha borithi arĩa merĩgĩte gũthengia mwena ũcio maroiga ceceni nini ya borithi ya Murugara yakĩtwo nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, ĩndĩ borithi arĩa marahetwo kana marehetwo nĩ merĩgĩte gũthengio makaya mao mokĩte rĩrĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ciongererekete na kũmagithia thayũ ta ũrĩa Mũrĩithi Johnson aratũmenyithia. Tikinya kigongona githeru haria magongona ma mwathani marutagirwo ni maũthi ho na makanyua ndibei thĩinĩ wa itũra rĩa Murugara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na kũrĩa kwagĩte ũgitĩri na njĩra nene, kũrĩa ici marakorirwo makĩingĩra kanitha wa PCA na kanitha wa ACK, kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK marakorirwo makĩra sakramendi na maracoka gũkorwo makĩnyua ndibei. Nĩ kũrĩ na police post yakirwo mwaka-inĩ wa 2009 no gwakinya mwaka-inĩ wa 2018 mbũtũ ya borithi ĩrĩa yaretetwo gũkũ yacokire kĩethero na gũcoka gũtwarwo kũndũ kũngĩ. Ina kila kitu gũtiũkĩrwo gũtarĩ maĩ, thitima, kila kitu, no nĩ twarigirwo thigari ciehutirio nĩkĩ tondũ rĩrĩa ciarekuo gũtiana maũndũ ta maya. Kwa ivinda rĩrĩ mũingĩ wa itũra rĩa Murugara ũkoragwo ũgĩthiĩ gwĩtia ũtungata wa mbũtũ ya borithi kũndũ kũnene. Gũkũ police post ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwakĩrwo nĩ mbũmbũĩ, ũkĩrĩkana mbũtũ ya borithi yakorirwo ĩkĩeherio thĩinĩ wa itũra rĩa Murugara. Mbũtũ ya borithi ya Kenya Police na AP ciakorirwo ikĩnyitana mwaka-inĩ wa 2018. Kuma haha onokorwo gũgĩtuĩkaga atĩ borithi metagwo nĩ watumishi kwa wote, kuma haha gũthi Gatwe kana gũthi Kagumo kana gũthi Kabonge kana gũthi Kĩarũhiũ, kũu guothe nĩ makĩria kilomita 7. Mũingĩ wa itũra rĩa Murugara ũtongoretio nĩ Geoffrey Miano Karimi nĩ ũrĩte thirikari gũkorwo ĩgĩcokia mbũtũ ya borithi nĩgetha ciĩko cia wĩkinaĩ iria magũmĩire ikorwo ikĩthira kwa imana. Twatunyirwo thigari ciatũraga haha na rĩu rĩ tũkũhoya thirikari ĩtũcokerie thigari haha nĩgetha mahotage rĩrĩa marathi raundi ũtukũ nĩ gũkorwo kwĩna mweke wa kũgirĩrĩria ũici ta ũyũ ũthiĩ na mbere. Borithi nĩ ithuĩ tũthiaga kũmagĩra kwagĩa kaũndũ, nĩ ithuĩ tũthiaga kũgĩra, tio mokaga raundi. Ona erodas ya itũra rĩrĩ nĩ makoretwo magĩkaya makoiga rĩrĩa kwarĩ na thigari gũkũ gũtiakorwo na kĩrĩa na mĩtugo mĩingĩ, no rĩu nĩ kũrũ itũra rĩrĩ nĩ rũrũ. No njuge borithi macokio haha tondũ waganu ũyũ rũngĩroneka ta korwo borithi haha, tondũ rĩrĩa borithi ciarĩ haha kwarĩ kwega mũno na gũtiarĩ na waganu ta ũcio. Koguo niĩ no njĩre thirikari ĩgerie o harĩa yahota ĩrehe thigari nĩgetha yani maũndũ maya tũtige kũmona. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ithuĩ twĩna ithuĩ ene nĩ ithuĩ twarutire mbeca citũ imwe nĩgetha twake police station police post ĩyo, na thirikari ĩgĩtũhe mbeca cia CDF. Ngĩriboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Murugara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, on fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, can you get fine? Can you love it and I come on here? Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe
kiondo gitu giotana kitire kiaga kanyamu ngiruma urimi wa kiriu urimi amukira ngeithi wonjoria na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria mathako na mundu yaru-ini ni bamba moto sana ugima mwega wa mwiri muthikiriria ni kirathimo unduire witu gikuyu oi ona mange maingi marugagwo na makaihurirwo guku tondu nyungu itu iri yahurirwo ni mwaki Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana uhoro wa kũgitĩra mabati matakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro gũra kwa Royal Mabati na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati ikara ũhaha mĩtambo-inĩ Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee urenda kuriha biru ciaku kuriha mama mboga mundu wa nduthi mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi wikire thimu-ini yaku Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria itendera na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM sinimina kushow. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. M-Pesa Foundation manyitanire na Zuri Health, the Laikipia County Department of Health, Lions Sight First Eye Hospital, Belarisu Medical Center, Gertrude's Hospital na the Kenya Institute of Special Education Yokise ni maragwetera medical camp itari marihi iri gakorwo kuria Nyahururu DEB Comprehensive School, Laikipia County. Ni Jumamothi ino ya tariki 22 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ni ukaheo motungata ma kuona ndagĩtarĩ, gũthũrimwo mũrimũ wa cukari na gũteng'era thakame, mĩrimũ ya atumia, gũthũrimwo mũrimũ wa kansa, mĩrimũ ya maitho, mĩrimũ ya magego, ũheo motungata ma telehealth nĩ thibitarĩ ya Gertrude's, X-ray, ECG, ona nginyagia motungata ma ultrasound. Oho, arĩa makanyitikana na mũrimũ wa cukari na wa gũteng'era thakame nĩ makaheo ũrigiti wa mĩrimũ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na ningĩ nĩ ukaheo ũrigiti wa cleft lip and palate. Motungata maya mothe ndũkarĩhio ona kĩ. Venera garuruka na njĩra nene mũno na rũciũ rwega nĩ kũrĩ arĩa meharĩirie. Kampala International University tũgũthomithagia competence based curriculum hamwe na mathomo ma digital nĩguo ũgĩe na ũgĩ wa gũgũtwara mawĩra-inĩ marĩa marĩ kuo. Ĩno nĩyo university ĩrĩa ĩtongoretie harĩ university cia andũ kĩũmbe na nĩyo ya kerĩ harĩ university ciothe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Kampala International University nĩyo ĩraruta atongoria a rũciũ. Admissions cia August, January na April no irathiĩ na mbere. Ũkothomera campus ya Kampala, Ishaka na Tanzania. Wĩyandĩkithie at www.kiu.ac.ug. Hũra kana WhatsApp 0760502660 kana 0700100808. Tũrũmĩrĩre at KIU Varsity, Kampala International University, exploring the heights. O muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa, Inoro FM. Thaa 10 ya hwaĩ-inĩ yakinya. Mutimui ena kiremba muramumenyire rĩu na rasta akihikia Daina mwana wa Kenan, so nĩ mambia gũcoka rĩu kwa mama we. Bas jeshi yakĩrĩra na mwago ĩkaingĩra mĩtambo-inĩ. Jona Waweri muna Karubo Mukurino mambĩrĩria ndereti cia hwaĩ-inĩ. Kiro no raihu ri nĩ ũtĩtaga the BMI. He mũthuri wĩna nderu njerũ ana mutha na hena ũngĩ nake nderu ri cihakĩtwo hina yana moti na gũtirĩ ndĩ mwana agakũrũka makĩria ma magego merĩ. Ndũngĩcieherera ũmũthĩ kũrĩ kwa ngwatanĩro ri ndorĩe gũciara itarĩ acongoragia gĩkundi kĩa rũi
ena njiri icio cia methenga ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro kinyitanagĩre na Inoro hwainĩ tũgĩcũacũa. Igwenda kũria atiriri ni mundu uriku ungiruta wira kuma Jumatatu wa keri wa gatatu wa kana na wa gatano na Jumamothi atuike no gwe kwenderea riu gita nĩ ikunyuo kendo ta kiu guo nigetha tũingira guku thiini twiturure maria mari ngoro akinyenda ndari na ngikumi na kiuga na ndukahana tũrathaka na ithuĩ angoro nĩ ikinya nĩ tũkũmenya kĩagucio mũgeto tũkainamania nakĩo iroro tokoina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra yugono tũcoke tũima hau wĩitũrũri-inĩ witũ ithuĩ na ndemano no tũhĩtũke nawe ta kũrahia ingĩte maitho mbarĩra mũceneneko wagakwehera icembe nĩ hakutemwo nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki macio marĩrũmĩrĩra thutha mũtheri thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina kwambĩrĩria thaa mũgwanja nginya thaa 10 cia hwainĩ gũkũ kwa Inoro no mbere ĩno thaa 5 ya rũcinĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũigarĩka live twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kenanda gũkũ nakuo cagũrĩte na ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria nĩ kwa Inoro niĩ njĩtagwo ithe wa Irimũ atĩrĩ Tony okuo rĩngĩ okuo rĩngĩ tautia rĩngĩ wageithio nĩ rĩrĩ Mwangi wa Lakeview ndamũgeithia arĩa na Ikuru section 58 mena Shiku hau nĩ handũ njũĩ mena Magishiku ndamũgeithia wacoka wageithio nĩ rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Ngotho wa Thiũrũrũka Ngotho wa Thiũrũrũka twarakĩendia Ituramu ũcio ndamũrĩa kĩhanya no arendia Ituramu akĩrĩa na agona hakuhĩ na Mbama ndamũgeithia atĩrĩrĩ ena mũndũ ũgwĩtwo Zakari wa Ndarori aranjĩra atĩ harĩa Juja gũthiĩ nginya Blue Post hena traffic hena jamu nene mũno kuma harĩa Juja nginya Blue Post ona harĩa ũkenina area ya Thika borithi cia irio cia traffic nĩ iteithĩrĩria andũ acio nĩgetha mahote kũroka mĩhang'o maikinye narua arĩa marorete rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mambura ũmũthĩ mũthenya kwĩna magongona meho ũrĩa andũ marehĩngĩcwo ũmũthĩ kwĩna na back to school rĩu andũ mebange o tene andũ mamunyũke tene ona noguo ngwĩrĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ acha okay Karwĩmbo wa Matara okay barabara ĩyo na ndereba yake maratira kiuga nao me mitambo-inĩ sana ndamageithia okuo rĩngĩ ya rũcinĩ hena ndagĩka 17 alo ndũragana yori ũrĩa mũndũ wakwa tatiana nyonaga thĩ tarĩ igĩrĩ manie ndietĩkagia kana wendore abanyanagia maecui coke necirie na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma atĩ nĩgetha rurume ĩwagũwagũire na nĩguo warĩ roho wanyanagia wenda mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka bwana kagwathire atĩa mwathane nĩngomere ĩno yagĩkũingĩrire tondũ gwatigua watarie nĩwagũwagũire agĩthogothaga nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩũkandi ũĩ wega ndioĩ wendo we nĩwe wanyonirie kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ
Tũrage ngũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume Nĩwagũagũire na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Kana Tatiana tũrĩa nini tũgĩtho Gĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩa na kũingĩrĩte Anjĩraga ĩrabi na nĩ tondũ ndiũĩ wendo Ngakũrora ta kagege manitĩkagia nĩwe Kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ Tũrage ngũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume Nĩwagũagũire na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Ũkaĩ Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyendai Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyendai Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Ũkorire Iteji-inĩ ambathiĩ Roreirwo nĩ andũ tawe mitha Ũkorire iteji-inĩ ambathiĩ Roreirwo nĩ andũ tawe mitha Gĩkwĩra twere gĩcigi-inĩ kĩa andũ Nawe tongo na itikĩrabu Gĩkwĩra twere gĩcigi-inĩ kĩa andũ Nawe tongo na itikĩrabu Gĩtia sonda nawe hogĩtia mũcubai Twarangio kĩnjĩra nũmie mũciĩ Gĩtia sonda nawe hogĩtia kĩndaki Twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ Ngai Moyaku yatigirwo kĩrabu Kakaku kwendeka Carolina Moyaku yatigirwo kĩrabu Ũthaka waku kwendeka Carolina Ũkaĩ Bwana mũndũ gwĩtwo Alice Shiwa Ihenya Joan Shikegwa mũndũ gwĩtwo Joram Mburu ona mũndũ wĩtagwo John G wa Bagaria ndamũgeithia mũno Akinya mũndũ gwĩtwo Esther Thathira Instagram Wanjirũ wa Mũina wa Mbui ndamũgeithia ona mũndũ gwĩtwo Francis Agashira wa Gĩciwa Gabio Cowgirl a very good morning to you ona nginyagia mũndũ gwĩtwo Esther Du Vipi Gĩkĩomboyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ Negũciara gwitũ Hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjiji Gakoma wakĩrire tuko kĩhitha na nduge kweri Gakoma wakĩrire tuko kĩhitha na nduge kweri Ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Njũgũna Oi, Mwacani, thief, thug, thuggery Wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Njũgũna Mwacani Mĩrengeti yothe na rendio na nguo na kĩnanda Ĩna iratũ na macuka mothe Njũgũna ndatũragia kĩndũ Ona kĩ
Elama na irato na macuka mothe njogona ndatũragia kĩndũ. Yadimani magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimbo, makĩringaringa mũrango fungua wetoni, gĩtondũ moririe andũ makĩrwo kĩombo ũyũ nĩtũrarĩ nake, gĩtondũ moririe andũ makĩrwo kĩombo ũyũ nĩtũrarĩ nake. Ngĩnyitwo nĩ mahĩtia maku kĩoguo na ngũtuĩte mũrata, gĩtwarwo nginya borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona, nawe ũtũraga wĩhithĩte njũgũ na nĩndagĩkũnyita, nawe ũtũraga wĩhithĩte njũgũ na nĩndagĩkũnyita. Kana kuga atĩa Jona Waira Ndung'u, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Nyama ageithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Magoci ageithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩaragana, mũndũ ũgwĩtwo Devi wa Subuku, ona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mige wakwa John Martin, Peru Karanja, Promise Peter Wangari ageithĩke mũno na ageithie Shi wa kũrĩa gwĩtagwo Javini, ageithĩke mũndũ ũgwĩtwo Mwangangi Musili ũkũmbĩra wĩkwo sana mwathani, mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩhara Kĩganda ndakũgeithia mũno, ndakũgeithia andũ a kũrĩa gwĩtagwo Kagio Market, mũgeithĩke mũno na andũ arĩa marutaga wĩra kũu mageithĩke mwena. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mĩrĩ ageithĩke, kana mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Ngacũ kuma kũrĩa gwĩtagwo Mũnunga, asalimike sana. Vipi ndĩ kũrĩ ndawa cia wendo nĩ wakenanda ingĩtũra njarĩte raini, Mũrũ Kenyatta ndĩ kũrĩ wani cia wendo nĩ wakenanda ingĩtuĩte Kenyatta mũciĩ. Sweet nĩ wendo waku ũnyingĩrĩte ngana mũndũ mũroge, Sweet nĩgĩũke mwendwa kũrĩa Kisii nyumane harĩa ndigĩtie. Ĩgua hau ega Sweet nĩ wendo waku ũnyingĩrĩte ngana mũndũ mũroge, Sweet nĩgĩũke mwendwa kũrĩa Kisii nyumane harĩa ndigĩtie. Sure. Ngoro kabaneti onjere kana rĩ ũndũ nduaga tũkĩaria, kana baneti mũkonia ni njoĩ na gĩkũyũ-inĩ kũrĩrwo ti kũneo. Gĩtaririkana twĩmenyana nawe twetĩtwo thoni nĩ kĩmiri wa toro, na twarĩike nginya ona amũkene ũkĩnyunĩra ritho ngĩthũka kĩongo. Ndetia mũico tũgacemania Mĩrũ, mwaka mũrĩa rĩngĩ mũtigania Mĩrũ, na ndĩmwĩthomete ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩndĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Margaret Muigai ũgeithĩke mũno na njĩra cia kũrĩa gwĩtagwo garage ya PCA suburb Naikuru ĩgeithĩke kuo. Mũndũ gwĩtwo Boy Bobo ũrauga nĩgo hau Precious.
ngĩaria na thimũ njiguaga wega kũiyũrĩrĩrwo nginya ngaigua gũtũnga ndĩ ciugo njega heaga cia wendo na ndakwĩra ũkĩmũgoka mũrĩa ingĩ ndĩtia mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩngĩ mũtigania Mĩrũ na nĩ mwĩthambe ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩ ndakuona nĩ kũrũga athuri mũno akĩũmbana nĩ ũge mũno ikuũ nyingĩ cionekete imana hũmbani mwarĩ ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro na nyende gũtũũra thĩ ĩno ĩrĩ na magego na nyende gũtũũra thĩ ĩno ĩrĩ na magego ĩrĩa yonire rũkũngũ tũthiĩte rirũ gona witũ angunyĩte tũkone mũga gĩkathena matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo ici nĩ ng'enya cia haing'a njigagĩrĩrwo irĩ ndaia mũga wene na kũbindinwo eretia gũkua Bible mariganĩrwo makaiga itino thomi kwenda kũrĩmwo makaiga itino thomi kwenda kũrĩmwo tahanyu kuma Thĩka gĩthiĩ college akĩiywo cukuru bici harĩa tirumũ ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya yakiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo yakiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo twone nyina Mwangi na Nathani Ndĩu akĩnjĩra ndĩmũteithie kũmũthamithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia wakiria rũrĩte taigi reke tũrĩmwo iria rũrĩte taigi reke tũrĩmwo ici nĩ ng'enya cia haing'a njigagĩrĩrwo irĩ ndaia mũga wene na kũbinjinwo eretia gũkua Bible mariganĩrwo makaiga itino thomi kwenda kũrĩmwo makaiga itino thomi kwenda kũrĩmwo guokaĩ thakathake Zaimo waga kũigua nĩ egũgũthondekithia kana ũrĩkonaga ũkaririkana Zaimo wara na ithatũ nakuo ta ya nyama choma kwara na ithatũ kairĩtu waoyo namba kwara na ithatũ kairĩtu atwarwo rumu kwara na ithatũ nathondekaga mũndũ kwara na ithatũ na gĩthondeka kana kwara na ithatũ kairĩtu waoyo namba kwara na ithatũ kairĩtu atwarwo lũji kwara na ithatũ nathondekaga mũndũ kwara na ithatũ na gĩthondeka kana o muthenya hihi nĩ ũhũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ iria ciĩtagwo digital taxi no ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte gũkuo nĩ ngari cina wĩigĩrĩrĩki na toguo gwĩka ciĩna matereba mathomeire na gĩkĩro kĩa igũrũ iria ciĩtagwo cia Wigo nĩ tondũ ngari icio rĩu nĩ irĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa mataũni mothe
na toguo wika cikiheana motungata ma gikiro kia iguru hĩndĩ ĩrĩa we ũgũtua kũgĩa thabarĩ ciana ona kana mũrigo waku ũngĩenda ũrutwo handũ hamwe nginya handũ hangĩ. Rĩu tũrahũthĩra digital taxi ciĩtagwo Wigo. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store, download application ya Wigo WEGO, download application ya Wigo ambĩrĩrie gũkuo na wĩigĩrĩrĩki. Nĩkĩo tũragĩkũririkania tũgakwĩra atĩ Wigo, come on, let's go. Kesimuniza nini nyingi tuliza mboli ya ndinja. Nasema tima yai konta yari kwa meza. Sijachelewa kufika kayole lazima nije. Jo idwele gotile muno taramisi ulionge. Jo idwele gotile muno taramisi ulionge. Ndeave kanja mwine ndongali gothanete. Muya ingo kaswiti ingo kama iga maiga. Tuekania mae basi nimetare ngari nyingi. Goni marikia umenya thigane vyosyo. Goni marikia umenya thigane vyosyo. Eni mũndũ gwĩtwo Njoro dereva wĩtagwo John Kavera wa Kito kũrĩa gwĩtagwo Thika ageithĩke mũno kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kabuko ya Limuru. A very good morning to you. Rĩu thaa ithano ya rũcinĩ na ndagĩka 35 ona mũndũ gwĩtwo Beth G asalimike sana. Riũa rĩkiuga rĩthate ndĩ yaku ngĩhũra rethi. Yarisa kisi switi na agĩtũtiĩrĩgaine. Nyenda gũkuona switi ũrĩa hana marikia. Na nĩ wĩnjahĩnjĩte kana nĩ nora norete. Kana nĩ wĩnjahĩnjĩte kana nĩ nora norete. Ndehathĩka njamuhine ndongali gũthanĩte. Muya ingo kaswiti ingo kama iga maiga. Tuekania mae basi nimetare ngari nyingi. Goni marikia umenye thigane vyosyo. Goni marikia umenye thigane vyosyo. Omuzara nebirore arutite. Ukithie kugetha kuria uyutandire. Na gutuika thikũ ici tũrĩ nĩmenetwo tũingĩ. Kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwena ndingĩ nĩ ũngĩ. Kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwena ndingĩ nĩ ũngĩ. Wambere gũcokeria ngatho nĩ kũnjarĩra thwana. Gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyine na mami we baba. Guo nĩ tũma ndĩhigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno. Nĩkenaga tondũ nĩ watũmire nĩgetwo baba. Nĩkenaga tondũ nĩ watũmire nĩgetwo baba. Gĩkorwo atumia othe mũnyendi magĩkĩana thawe. Ikajua ona mwaũrĩ toro nĩ mũthuri. Aburuji kũrĩ mũthuri cukino cio wega. Kuondo handa mũthuri nĩ ta wathiĩte ngothi. Kuondo handa mũthuri nĩ ta wathiĩte ngothi.
thoma marũa macio mwendo na njuge nĩ sori tondũ niĩ ndĩkũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa magorire ũrataite harĩ iri nĩho hau Precious ndaiga nyandĩke raini icio cierĩwe mũndũ waku ũratana ndũkaigue ũru tondũ tiganda gwakwa nĩ watho kuma kwa Inooro na gũtirĩ ũndũ ingĩka ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kanege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩendana ũnjigĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege nĩũĩ atĩ ti matatũ atĩ wona yakũra niĩ nĩ ngũigua kĩũni mahĩndi yakwa ĩri ũiye maĩ matarĩ makutega matũiwe makũhĩtũkaga ĩkono gĩtwĩirũtũ ndũkana twĩna itwa mũirĩtu nĩ wakuĩ ũtamũikĩtie irĩkano itirenda Macadams Nyaga na ũraigua mwathani nĩguo nĩ kũrua ratarekeinde mwĩre ndaingĩrire mbathi-inĩ ndaigua yanĩrĩrwo na ndiorĩtie wega irorete na kũhĩ kĩndwara kangundo na gwitũ nĩ rĩa bai ngai jeci arĩa bai mwathani maĩ matarĩ makutega matũiwe makũhĩtũkaga njũgũ no gĩtwĩirũtũ ndũkana twĩna itwa mũirĩtu nĩ wakuĩ ũtamũingĩrie irĩkano itirenda ngai kũrigwo nĩ kũrua ratarekeine mwĩre ndaingĩrire mbathi-inĩ ndaigua yanĩrĩrwo na ndiorĩtie wega irorete na kũhĩ kĩndwara kangundo na gwitũ nĩ rĩa bai chwa Jogona aigua Jogona mwathani ala wetuaga mũno rĩrĩa twĩnawe wetuaga mũno rĩrĩa twĩnawe twatiganaga twarane twakuongĩ twatiganaga twarane twakuongĩ wetuaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe wetuaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ aikarie ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ aikarie cenena ririkana tũkĩnyua nawe ũtukũ ririkana tũkĩnyua nawe ũtukũ na ngĩgũthaitha ndũkahũre mbica na ngĩgũthaitha ndũkahũre mbica ndacokire gũciona thimũ-inĩ ya mami ndacokire gũciona thimũ-inĩ ya mami ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ aikarie ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ aikarie cenena The Bluetooth device is ready to pair. ĩrĩagĩire nda yakwa na ngĩkwĩra na kiuga icio nĩ citũ nĩ ũgũkira ndacokire gũcigua gatatũ-inĩ ngĩinũka ndacokire gũcigua gatatũ-inĩ ngĩinũka kuma mũthĩ mũndũ nĩ aikarie ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ aikarie cenena wawa okay akwarenge kai wari wari na makaiga ndukaina wari wari kai wari wari na makaiga ndukaina wari wari kiranda okko mwathani weka mawe the Bluetooth device is ready to pair mwathani ũngĩigua ũguo menya nĩ gũkũinwo rĩu nĩ gũkũinwo we
tuonanire tũrĩ agima tũkĩendana ngĩkwĩra nĩndĩteraha na ngaigania ngĩkwĩra bata wakwa nĩ kũgĩa mũciĩ ũkĩnjĩra nawe taguo no kĩhĩta ũkĩnjĩra nawe taguo no kĩhĩta nama gĩtondũ wendo ti mũkimo wa mata gũtahĩria komo na kaigũ wa nyina na gĩtinga nĩkĩaiyũire kwatĩro rekio mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa harĩa rũgongo mwathane urenda ha harĩa kĩambĩrĩria reke amotige Kenya mekũnyita ũgeni the Bluetooth device is ready to pair oka tonanire tũrĩ agima tũkĩendana ngĩkwĩra bata wakwa nĩ kũgĩa mũciĩ ũkĩnjĩra nawe taguo no kĩenda ũkĩnjĩra nawe taguo no kĩenda nema tondũ wendo ti mũkimo wa mata gũtahĩria komo na kaigũ wa nyina agĩcinga nĩkĩaiyũire kwatĩro rekio mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa ho rekio mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa ho tene Ngai atĩ ona mũndũ atũrĩtie atekũbatithio ona mũndũ atũrĩtie atekũbatithio ũnyita hau ona mũndũ atũrĩtie atekũbatithio nĩ kuonania ndarĩ etĩkĩra kwĩrira ndingĩtũra kũthaithaga twake mũciĩ na cindano ya mĩaka 11 na cindano Yesu oka hau no anyitaga no anyitaga atĩ ona mũndũ atũrĩtie atekũbatithio nĩ kuonania ndarĩ etĩkĩra kwĩrira ndingĩtũra kũthaithaga twake mũciĩ na cindano ya mĩaka 11 na cindano ya mĩaka 11 tondũ wendo ti mũkimo wa mata gũtahĩria komo na kaigũ wa nyina na gĩcinga nĩkĩaiyũire kwatĩro rekio mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa ho rekio mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa ho tene nĩho hau precious mwathane ngoro-inĩ yakwa gĩkeno gĩaku na ngoro nĩ ndahĩtia mwendwa ũnjĩre tondũ kuma tuendana nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku ngairĩtu tondũ kuma tuendana nĩ thikũ nyingĩ nĩkĩraina tarĩ emotional mwathane ndeciria ũndũ ũcio mwathane rutia harĩa rũgongo mwathane ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku na korwo nĩ ndahĩtia mwendwa ũnjĩre tondũ kuma tuendana nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu gĩkuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wakana ate kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo Suzi ndũkamwĩte Suzi ndũkamwĩte Suzi mwĩte rĩrĩ mwĩte Bobo Bobo naumĩra kĩharo ndũkwenda ũngĩ Bobo alo gĩkuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kabubu mwathane
Ndagithio nĩ rĩrĩ. One. Nĩ Alex Muchai. Alex Muchai. Etagwo Muchai wa Gordon. Ndamũgeithia. A Muchai of Gordon. Arĩ o kũrĩa Godown. Hi Muchai. Harĩa wa Ironjo. I greet Muchai. Nĩ mũthenya wakire ngĩtũkĩendana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo. Rĩu ũyũ ningĩ nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio. Ũrataririkana tuonanĩire Gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngenie thĩka. Ũrata wa mĩtumbo gĩũko gĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ. Wanyona Gĩkomba ona ũrĩa ndĩhumbĩte ũkona ihitarĩ niĩ mwene thikainĩ. Wanyona kwa Inoro ũrĩa niĩ ndĩraina ũkona ihitarĩ niĩ nyandĩkĩte Njũgũna. Ngai Mwathani. Gande nyike Mwathani. Ĩragia thĩna andũ a andũ nĩ rugaya o. Gande nyike ciragia thĩna andũ a andũ harĩ rugaya o. Thiĩ wa Kĩnanda ĩrĩa ĩmakĩtie ruga ĩrĩa yaragio nĩ Njũgũna. Wa Kĩnanda ĩrĩa ĩmakĩtie ruga ĩrĩa yaragio nĩ Njũgũna. Wa Njũgũna ngĩigua ng'ang'a agĩciĩta thiomi gĩte research nginya mĩkawa-inĩ. Atĩrĩrĩ wakinyia hagwĩtia irio rĩ nĩ niĩ ndĩretia. Tũthiĩ. Ngĩigua ng'ang'a agĩciĩta thiomi gĩte research nginya mĩkawa-inĩ. Ndũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda. Ndũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda. Waigua karanga Jambo, githeri mpira, sukuma, soja, lete yote ndogo. Mwathani. Oka. Waigua karanga jambo githeri mpira sukuma sosa leta mandazi sura. Ni unga tani vinje necio rugeria mĩkawa-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Jerry Grace ũgeithĩke mũno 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 mũno. Ona gĩthũa-kainĩ wa Kamacari ũrauga you greet us, we greet you back bwana. Twĩna ndagĩka mũgwanja itigaire mbere ya thaa thita cia mĩaraho gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Umoja Serious kũrĩa gwĩtagwo Limuru Town. Na ũririkane kũngeithĩria nyina wa Wawerũ kũrĩa gwĩtagwo Kandutura na andũ a Rongai in general magaithio. Sana Mwathani. Ngĩigua kwerwo matumbo zembe rĩmwe kamenya nĩ ngima ya mahu. Tumbo tembe, leta mara moja. Leta hapa nikule. Waigua kwerwo leta tiangazi. Tiangazi. Rĩmwe kamenya ĩyo nĩ bilibili. Leta tiangazi mara moja, hii mbosho imelala. Ya njana logo. Mwathani. Karanga jambo githeri mpira sukuma leta mandazi sura. Ini moja tani vinje necio rugeria mĩkawa-inĩ.
mundu gwitwo Dr. Kamau wakuria gwitagwo Lanet Farm Care ugeithania kuo muno ana araga ikuo asana mundu gwitwo Mwalimu Kimani ageithike muno Amso onake kuo sana mundu gwitwo Kahuro waka ageithike Ndirangu na Maina mekuria gwitagwo Silent Hotel ona turamera leta titiangaci mwana monja hiyo mandazi ni mbaridi asubuhi ya jana nako wane Yemi waipare kaine tugakaka wakige tugatome hoe mburoko maendia. Oh my God. Uitukane tie matota hare wanyona namenyore ana nare mera wendondia tasure oe iga pere munyandi kunyihanyihia mathibindi tutwarane mareke mambite makwa marugire ndia ona kavandi tacia maiga mahendia eni kahandu tacia maitho mundu gwitwo Esther Du ndakugeithia muno ona mundu gwitwo Wanjiru wa Karuri wa kuria gwitagwo Denmark ona kane ngumunengera cia maitho riu riu maena genekene unyenda nuria ndie jicho njega kuri njuguna riu kuthie kwira riu kumwira twekana tia maendia niguo ni thogarure mahu maendia tasure oye iga mbere munyandi unyihanyihie mathibindi tutwarane areke mambite makwa marugire ndia ona kavandu tece maitho maendia wokae akanjuire in action andu akau mageithika muno andu akuria gwitagwo Githawai mwena wa Kinangopa mundu gwitwo mwana wa mami ageithike muno roga ni fire ni mafala si mafala mwanani Jalix ugeithike muno roga ukairia uko sawa mundu gwitwo John Murani ageithike na mundu gwitwo Sami wa Naivasha akuria gwitagwo Mirera mugeithike sana mundu gwitwo Ngumo hai ugeithania kuria gwitagwo Gathangariri agakuria gwitagwo Embu abodeta Vero Pretty oi mwasani oraga mamwanyu akoragwo kuria gwitagwo Githunguri Nyamuthanga etagwo Salome wa Dafa ageithike muno mundu gwitwo Salome wa Dafa asalimike ona kinyagia mundu gwitwo Dura wa Mr. Kamau oraga kuria gwitagwo Kinari ni kwega muno Susan Soni ndakugeithia sana mwasani itakwendete magoro yothe ndia itakwenda kumenya maria wekite mbere no twendana ukigwa kigeranio nikung'anagira cia haria munendana nao warigire wanie ni warigire ndudairaga narikana yaku ya mbere ugituma umenye na kumenyungie nduturi nawe ndonaga tawa mamizaga ini wamboaga wanie ni wamboaga ndamboekaga muno ukie ng'ano icio wamboaga uimae ativina ndamboekaga muno na nikio ngona ndoimirie Moro Manchester ugeithania kuria gwitagwo Mountain View mamake Jaden bado unapenda mundu gwitwo Vincent Mugo wanjiraga ada yaku ya mbere yendete muno gwikira boxer cia jeans abotige ifungo kiu nikiarehaga thina eke nikinyite ugeni The Bluetooth device is ready to pair. ati wanjiraga ada yaku ya mbere yendete muno gwikira boxer cia jeans kanjuragia nema gwo gwikaguo niki na no wende muno kuona uria ingihandirwo iratiriri ni wanjiraga muhiki waku wa mbere ni endete gwikira kamithi kanjini
Ini wajiraga mohiki waku wa mbere Yendete muno gwikira kamithi kanyisi Oka Gai Ini waboaga kabubu ni waboaga Waboekaga muno ng'ano icio Waboaga Uimae ativinda Waboekaga muno na nekyo kuona ndainire Neho how precious Neho how precious Wewe Rĩu nĩ ndokatiga tondũ wa wĩye twarĩkanĩire na atiriri no guo mwarĩkanĩire nĩ gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ noguo mbere no matemo rĩu nĩ thaa thita cia mĩaraho gũkũ ceceni yaku nawe athiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Mũtharĩko Live. Ũyũ nĩ ithe wa Irimũ. Good afternoon. Inoro Mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarumanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Atongoria mwahũ-inĩ wa thirikari mathiĩte na mbere gũkĩrĩra president wa kana Uhuru wa Kenyatta makiuga nĩ arathoga thirikari-inĩ ya gatano ya Kenya Kwanza. Mũmbunge wa Navaholo Emmanuel Wangwe aroiga thirikari ya Uhuru ndĩrĩ ũndũ mũnene yekeire mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri. Wangwe agocete thirikari ya president William Ruto akiuga nĩwe ĩkinyanĩirie tabarĩra cia ũguni kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Kwa shamba yake ile uchungu anasikia ni kwamba wewe mlia sasa utaona mambo ya biashara, sasa mambo ya kuombaomba itakwisha. Mheshimiwa Uhuru alipeleka reli mpaka kwa shamba yake pale Maimani. Ruto ametoa reli pale Maimani inachapa mpaka Rwanda, inachapa mpaka Busia, inakuja Mumias, inaenda Bungoma, inaenda Malaba. Wakisikia hivyo wanasema Ruto hatoshi. Sisi tuambie Nake seneta wa kũrĩa Kericho Aaron Cheruiyot nĩ akomithĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩmũcukĩra mahĩtia ma ũteti wa ũkabira. Mũtongoria ũcio wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate orĩtie ya Kenya matigĩtĩkĩre gũtũgũgio nĩ Gachagua, akiuga ti mũtongoria wĩna ikĩro cia kũheka gĩtĩo. Oho ningĩ nĩ agithĩtie kĩene icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Emuru Andikiri Mũthĩ akiuga ararĩ kũrumũrũra ironda cia gĩkuũ kĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa tene Johana Ng'eno ĩrĩa mekwaragia marĩ kaunti-inĩ ya Kakamega hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ. Sababu ile vitu ile mtu anafanya, wewe unaona jana kule kwetu kuna mheshimiwa bahati mbaya amepata ajali hapo, amefariki. Yeye jana anakimbia pale kwa nyumba na boma yao kwenda kuchochea ujamii hata ijapona, maneno uchunguzi inaendelea. Anasema nimefanya uchunguzi, sijui hii na hii ilifanyika. Yaani mtu mwenye kiongozi mzima unawakisha ndege kutoka Nyeri mpaka Narok County kwenda kufanyia siasa kifo ya mtu. Ni shetani si shetani, ashindwe asishindwe. Yaani unafanyia kifo. Kifo ni kitu ya kufanyia siasa. Kifo ni kitu ya kufanyia siasa. Viongozi wengine wamekosa nidhamu na adabu kabisa. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ mareganĩte na itanya rĩa ministry ya gĩthomo rĩa gũcenjia mathomo kũrĩ kana mathaa ma mathomo kũrĩ arutwo bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Moitalel Ole Kenta orĩtie thirikari ĩtige gũthoga mũbango na mũtaratara wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Jubilee yakanĩtwo nĩ marakara thutha wa ministry wa gĩthomo Migos Ogamba kwendekithia arutwo makambagia mathomo mao thaa 1:30 cia rũcinĩ handũ-inĩ ha thaa 2 ta ũrĩa ũkoretwo arĩ tugo arĩtie arĩ kũrĩa Narok ta ũrĩa Wanyoike wa Mbũgu aratũmenyithia.
Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Muitalero Lekenta akiaria ari mwena wa Musiro hinde igongona ria gukungwira Edward Sente thutha kwigwatira degree university ya Mount Kenya augite itua ria minister wa githomo Julius Ogamba kwenda gucenjia mathaa ma mathomo mathukuru-ini ni ikinya rikurehe ingisa makiria uria iria iri masukuru-ini guku bururi-ini. Hivyo sisi tunasema mambo ya elimu, mambo ya kujaribu tena kubadilisha masaa ya watoto kusoma Kenya, hiyo hatuwezi kukubali. Kwani nyinyi ndio mko na akili zaidi kuliko wale ambao wamekuwa huko mbele yenu. Kenta akiongerera kuga undu uyu etekirio igukorwo eri ona njira imwe ya gutambia ungumania ministry-ini ya githomo hamwe na mathukuru-ini. Sisi tulisoma tukapitia primary school, tukaenda secondary school, tukaenda high school from 5 and 6, tukaenda university na tukakuwa mawakili na watu wengine. Sasa hii masomo ambayo mnabadilisha kila siku ndio muweze kupata pesa ya kuiba, mnafikiri mnatengeneza nje ama mnaharibu? Tunasema masomo iendelee vile ilivyokuwa beleni na hatutaki maneno mengi. Muitalero Lekenta uri oho uretha giturwa kia ugavana gia kaunti ya Narok augite ruriri rwa ukabi ruri thutha wa muhuraniri giturwa kia president wa kiama kia Jubilee Ndagitari Fred Matiang'i. Na sisi tunasema kama Masai hakuna mtu atakutugawanya tena, msifikirie kesho tutagawanyika. Hatuwezi kukubali. Sisi kama Masai tumesema tuko Jubilee na tunasimama na rais wetu ambaye anaitwa Fred Matiang'i na hatutaki mchezo na mtu yote. Kesema mimi watu wa Mosiro ni watu ambao wanahitaji maendeleo, wanahitaji barabara. Nimepitia hapa nikastuka mimi. Mimi naona watu hata nikikaa hapa ninaona helicopter tu zinapita. Serikali ya helicopter lakini barabara hakuna. Hiyo ni aina gani ya serikali? Sisi kama jamii ya Masai 2027 tutakaa pamoja, tutachagua viongozi wetu na sio wale vibaraka ambao wengine wanataka wakoe viongozi wetu ndio waweze kutunyanyasa. Handu-ini ha muciĩ wa ũtuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Ndathite ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 njĩtagwo Kang'o wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casi vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa ngari ũkinyetie ũmũthĩ ndahora tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigatie rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtuginotana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Muregakirwo ndarega tutige guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauge Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910.
PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kuamukira karibu na wewe thimuni ya kutasikiza tune. Hura *811*401#. Kuamukira karibu na wewe thimuni ya kutasikiza tune. Hura *811*401#. Igwenda kuria atiriri ni mundu uriku ungiruta wira kuma Jumatatu wa keri wa gatatu wa kana na wa gatano na Jumamothi atuike no gwe kwenderea here ugita ne ikunyuo kendo takeguo nigetha tuingira guku thiini twiturure maria mari ngoro kinyenda ndari nange ikomi na kiuga yekumana ngoriena na ndukahana turathaka na ithui angoro ni ikinya ni tukumenya kiagucio mugeto tukainamania nakio iroro tokoina guthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekoinĩra yugono tucoke tuima hau witururi-ini witu ithuona ndemano no tuhituke nawe ta kurahia ingĩte maitho marĩa mũceneneko wagakweherera icembe-inĩ akutemwo nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ wa mbũi wa gĩthongo mwana wa mũthamaki kĩondo gitũ gĩotana gĩtirĩ kĩaga kanyamũ ngĩrũma ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩmi amũkĩra ngeithi wonjoria na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria mathako na mũndũ yaru-inĩ nĩ bamba moto sana ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthikĩrĩria nĩ kĩrathimo ũndũire witũ gĩkũyũ oi ona mangĩ maingĩ marugagwo na makaihũrĩrwo gũkũ tondũ nyũngũ itũ ĩrĩ yahũrĩrwo nĩ mwaki Inoro FM nĩ mũciĩ wotu ginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe o mũthenya wa Jumatatu nginya Jumaa Inoro FM thaa 10 ya hwaĩ-inĩ yakinya mũtimũĩ ena kiremba mũramumenyithia rĩu na rasta akĩhikia Daina mwana wa Kenan so nĩ mambia gũcoka rĩu kwa mamawe bas jeshi ya kĩrĩra na mwago ĩkaingĩra mĩtambo-inĩ Jona Wawerimu na Karubo Mukurino mambĩrĩria ndereti cia hwaĩ-inĩ kiro no raihu ri nĩ ũtĩtaga the BMI he mũthuri wĩna nderu njerũ hana mutha na hena ũngĩ nake nderu cihakĩtwo hina yana mwati na gũtirĩ ndĩ mwana agakũrũka makĩria ma magego merĩ ndũngĩcieherera ũmũthĩ kũrĩ kwa ngwatanĩro rĩ ndorĩa gũciara itarĩ atongoragia gĩkundi kĩa rũi ena njĩra icio cia mendera ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro kĩnyitanagĩre na Inoro hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Unafungua app moja hakuna, ya pili bei imepanda, ya tatu derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi huwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Mio dog. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Atire gaja gũkũ nĩ Shesheni hakuhĩ nawe nĩ gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya mwĩgarĩko live mũthenya mwega
wa Sato tonyitete ogani mundu gwitwo Tony of Kinanda wa kuma kuria matora-ini mari avai no mbere ya tucokereirie twambe tukuhe ndeto njega cia PIMC Global Consult Limited. Iyo niyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwa Kenya atĩ nĩ wendia wa kĩndũ gĩgwĩtwo buroti. Ndagĩka ĩno magĩkũnyita ũgeni ũkagũre buroti itũra-inĩ rĩtagwo Gongoni ĩkũrĩa Malindi. Buroti cia 1/8 of an acre, buroti icio cirendio ciringi 249 na irendio itũra-inĩ rĩkũrĩte mũno nĩ amu nĩ kilomita 1 tu kuma main road kũndũ kũhaka-inĩ na Cheshire Beach ũndũ ũmwe na Mambrui Sand Dunes. Kĩndũ kĩrĩa kĩega makĩria nĩ atĩ buroti icio ũgĩcigũra cash ona kana na installments thogora ndũrĩ handũ ũracenjia, ũragũra ciringi 249 249,000 kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũtũra, kũndũ ũngĩaka kĩndũ gĩgwĩtwo holiday cottages, ona kana ũngĩthura wegega nĩ gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo hoteli. Gũtirĩ kĩndũ ũndũ kana mũndũ ũrũgamĩte gatagatĩ waku na itua o rĩrĩa ũngĩtua. Buroti icio urenderio nĩ kambuni ĩtagwo PIMC Global Consult Limited. Rĩu ũguo magĩkwĩra atĩ nĩ maramũkĩra namba cia thimũ, magaceria andũ, magathura buroti kuo, magacoka magacirĩha. Ũngĩrĩha na installments nĩ ciringi 50,000, icio ingĩ ũtigwo ũkĩrĩha kahora kahora. PIMC Global Consult Limited maramũkĩra namba ya 0140 99 99 10 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Riu thaa thita ya mĩaraho ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 atĩrĩtwo nĩ okuo rĩngĩ. Tucoke okuo rĩngĩ na tũgĩcokaga kuo rĩngĩ rĩ wambe ũgeithĩke mũno ngeirisha mwecimwa wĩtagwo Faith Wairimu Gĩtaũ. Ũcio akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, nĩwe mũmbunge mũtumia kuo. Nĩ arauga mũgeithanĩrie rũgongo rũu rwa Nyandarua County. Ndirarĩ kũu. Ũrarĩ kũu? Ndĩracerete kũ mũthenya wa Thursday. Warĩ kũ? Ndarĩ kaunti ĩyo ya Nyandarua. Handũ hetagwo hetaga atĩa Mũtonyora. Mũtonyora. Andũ akũndũ wonire marĩ andũ akeni. Na nĩ atana. Na nĩwonire marĩ bũthi. Bũthi wĩkuo. Kũu no ũramirwo gũkua mboga. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ. Ũngĩkorwo atarĩ mũndũ rĩ. Ũcomore na hau rĩ. Ndangĩgeciria gũhũndũka. Nĩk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 ĩ
Mutonyora. Andũ acio no mahotane na andũ akwa nyure mu. Ithuĩ tũikaraga ũguo. Ithuĩ twĩtagwo kwaga gũka kuonwo. Hoya hũranire. Rĩu nginya mũndũ atwarĩ nake ndamwĩra rĩu. Agarimuru nĩ thamĩire nao. Ogua rĩngĩ. Rĩu nĩndokatiga tondũ wathiĩ twarĩkanĩire nawe njũke tuonane kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru na nĩkĩo ndokatiga gũthiĩ rũgama. Matatũ cia gwitũ tondũ ithiaga tene, ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene, korwo ndũkwaria na niĩ njĩra ginũke. Kwa Ameri ndũkarakare tondũ nĩũranyonire tenangare, arangorire mũgũro tũrainũkania, aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie, twangarĩndire ũndũ ndĩmwĩhĩrĩte ona mbũgũ nĩ mũira wakwa, ĩnĩ amundio ĩniĩ ndiaragia nongĩ, ĩnĩ amundio ĩniĩ ndiaragia nongĩ mbire. Kaigenya uititwaranaga na mbea,
nyau nake wangarĩtimĩa ithuĩ tũrĩ andũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka ithuĩ tũrĩ andũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangari ndirio ũndũ nĩ mwĩhĩrĩte reke njune tĩri ũyũ wĩhĩtĩkie ĩkwaria maniĩ ndiaragia nongĩ ĩkwaria maniĩ ndiaragia nongĩ ceceni akuĩ nawe tĩ thĩinĩ wa gĩthaki kĩa mũico agĩetabarĩra ya Mũigari Kolai ka tondũ kuma ũthiĩ maũndũ makwa mothe nĩ mahĩtanu gũthitha mwendwa ndũkanjirithie nĩ kũigua thoni ingĩkwĩra tori gũthitha mwendwa ndũkanjirithie nĩ kũigua thoni ingĩkwĩra tori I miss you sweetie Annie sweetie I miss you sweetie Annie sweetie tũngĩarĩrĩiria tũrĩ ithuerĩ tũneneire tũkĩgĩra thoko othe gũtirĩ ũtarĩ ũtari wake mbogo nyingĩ itirĩ thathi othe gũtirĩ ũtarĩ ũtari wake mbogo nyingĩ itirĩ thathi I miss you sweetie Annie, sweetie, I miss you, sweetie, Annie, sweetie. Makamuno Kĩũria kora-inĩ kaĩ ũkũngwacingarangago Nandũire ndĩaga ciambũiro Amina Cirunde Kĩriganĩrwo nĩ ciuga ndarĩtwo nĩ baba mũthia Ĩkaĩka mĩaka 10 Mũka mwerũ nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũtha Na nĩ gĩtumĩro kĩa arũme Amina Cirunde mũndũ gwĩtwo Martin Wanyoike ũgeithĩke mũno na ũgeithanie kũrĩa gwĩtagwo Utawala ya Gĩthũngũri ũrĩa ũgeithĩrio yo mama kũrĩa gwĩtagwo Kĩharũ kũrĩa gwĩtagwo Kĩagũthu etagwo nyina wa Emma na tondũ kĩrĩra nĩ wagathoni baba nĩ andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ ndengeria kũhe karũgamo cojo na gĩcoka kĩgira ndĩkũrĩ metagwo Cirunde Amina Cirunde ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Lucy Mwangi ũroiga nĩho hau Precious ona nginyagia Levitex Design akũrĩa gwĩtagwo Kĩhunguro watu wasalimike sana amen
merwo nĩ ndamageithia mũno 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 na rĩu itonyo rĩao nĩ rĩa riri mwathani tondũ niĩ ndirĩ mũmaraya ndũreke tũtigane ndũkahikio nĩ mũmaraya Jeicho kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩgano nĩngũcagũra kamũhikie Amina Sierunde nĩngũcagũra kamũhikie Amina Sierunde nĩngũcagũra kamũhikie The Bluetooth device is ready to pair. Wow. Mũndũ gwĩtwo Rũnja wa Nyama ndamugeithia mũno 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 mũno. Ona mũndũ gwĩtwo Joseph Jenga ageithĩke. Asante. Edi. Mũndũ gwĩtwo Joseph Jenga ageithĩrie mũndũ gwĩtwo Mbũrũ Hangara. Akũrĩa gwĩtagwo Larry vipi. Mũndũ gwĩtwo Waiganja wa Kĩrũgĩ ndamugeithia. Sana. No precious. Kanitha nĩ atũgĩthiaga ũgĩtugaga ũrĩa we ũrĩ mũthingu na kĩrabu nĩwe ũratongoria acirika gwaku egũkunũra cuba ya njoi acirika gwaku egũkunũra cuba ya njoi gathithino karĩa we wĩitaga karĩ gathithino nako gaceke tũmaũndũ tũrĩa we wĩkaga twarĩ tũmaũndũ na tũtũceke tagathithino twarĩ tũmaũndũ na tũtũceke tagathithino ũkai waigua Njũgũna no ndĩraigua woke kanitha nĩ akĩgĩthiaga nyitagu kanitha nĩ akĩgĩthiaga Ngai ũgĩtuaga ũrĩa we ũrĩ mũthingu atĩrĩrĩ wanjũria rĩngĩ kana no ndĩraigua rĩ rĩu ngũkwĩra ndĩ mũndũ mũkũrũ ũka kanitha nĩ akĩgĩthiaga ũthiaga yake ũgĩtuaga ũrĩa we ũrĩ mũthingu Ngai na kĩrabu nawe ũratongoria acirika gwaku egũkunũra cuba ya njoi acirika gwaku egũkunũra cuba ya njoi gathithino karĩa we wĩitaga gathithino nako gaceke tũmaũndũ tũrĩa we wekaga twarĩ tũmaũndũ na tũtũceke tagathithino twarĩ tũmaũndũ na tũtũceke tagathithino nĩ waigua Njũgũna ndĩraigua kĩnanda wathani kene ndĩraigua no kĩndũ nauma-inĩ ĩyo ti kwega nai mbeca ya ũcene ndarĩrio nĩ mũndũ mũhũ gĩke gĩtũmaga mũndũ menere tondũ ndarĩ kĩhĩndwa kamũtiganĩria atĩ kũmenya maita matirĩ mũico magũkĩe wĩkore methagarwanĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩitana ndumo Ngai ndathima na Ngai yakwa Israeli na nĩguo ndiganene no ya gũtonya watheka tarĩa ya mitho kubeni aja isi ya muka na rĩnjira tarĩa ya jamii yamba ya mũhea Ngai ndathima na Ngai yakwa Israeli na nĩguo ndiganene no ya gũtonya watheka tarĩa ya mitho kubeni aja isi ya muka na rĩnjira tarĩa ya jamii yamba ya mũhea Akwadenge kai wale na makoi gudukira wale mwadele kai wale na makoi gudukira wale wawe ikigothakara mahana riũa imeraragĩra taninga merirĩria oria korwo no matuke indo cia thakame abanya ndĩkĩte mathahia kũrĩithia ikiona mathakara marenda ũgĩ oguo arũme twĩkore twĩ handũ airũ
Tondu wendo thikũ ici nĩ wakacimani tarĩ mũrindanagia ciakathi kĩario na mekĩre tũkuo twa cumĩcumĩ iniskati na tũmĩbu twa veritaki gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Saici cia mũrĩme kaiyũra ikũmbĩ cia iratũ mahenererio na thikati no ndĩrarega tako makĩenda teithio na mathaka rĩo thakandũ ikaga ikũmbĩ erutire na mũthuri ũrĩa warwaka ca ciake nyingĩ mũno arĩire ona mori araikĩirio nguo nja na gĩtwo ngitĩ ũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega na mekĩre tũkuo twa cumĩcumĩ iniskati na tũmĩbu twa veritaiti gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Erirwo nĩ mbũgũ wa erimbo mindia na ikia rĩa thakathĩ no itikaga oria kakadizaina ngajĩra nĩguo akejũgũna aragĩkĩra mũkonde gĩkĩo njũgũna matũra na gaciande o mũhiki akĩhĩtũka no mwĩũgũro tũhĩkagwo mũno ira tũcigatarũka iroreire aiki ta ngari cia mahenya na mbekĩre tũkuo twa cumĩcumĩ iniskati na tũmĩbu twa veritaiti gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Nazetire thimũ ngĩgwĩkĩrĩra mbici thikũ ici waũre kwĩraga ndĩrĩo mbici nĩ harĩa ndonire tũtingĩteithania nawe eragia makoro yakwa mandekenirio nĩwe eragia makoro yakwa mandekenirio nĩwe ndĩraga nĩ miji miji ndĩroka gũkora na ndonaga tũbica twa Facebook-inĩ nĩ harĩa ndonire tũtingĩteithania nawe ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ ngeragia ma tondũ nĩrutaga mũndũ kombo-inĩ kaba kwĩrĩo gatene ndirĩ na wĩra waku na nĩ ũru kuonia mũtĩ ũtarate mũithano ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ mwathani ndairaga nĩ miji mingi ndĩroka gũkora ndonaga tũbica twa Facebook-inĩ harĩa ndonire tũtingĩteithania nawe ngoro yakwa ndĩakwendire atĩ ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ. Kanjoi ina ngobu anyandire
ya inyangire mwitire wanyitire nyoero wihogora ngana hetia maitho kaire tutarenda gukua nyitire nyoero wihogora ngana hetia maitho kaire tutarenda gukua kia guoko tunari ya nyindo kende gotukire notu udoge tumago ini mere hatigana oroire amwe na kia guoko tunari kaire tunarende inoke ne bande wahanagia dona matio aine tage kwana mukungu tekera twendane wana koro ni daigu agagoni ado ai magasuku tekera twendane wana koro ni daigu agagoni ado ai magasuku kiaguo kotunari yanyino kende gotukire notu doge tumago okinya mere ratigana oraire amwe na kia guoko tunari ire tunarenge inoke wangone bane wahanagia dona matio aine tage kwana mukungu tekera twendane ona kwaro ni daigu agathoni ndo ai magasuku tekera twendane ona kwaro ni daigu agathoni ndo ai magasuku kia guoko jogona yenyino kende gotukire notu udoge tumago kinya ne mere ratigana oraire amwe ne kia guoko tunari kege tunare ngino wawe nienge kandea nongwa keire na mbetere yo tuite tuika njeso na ingenda ni akuire ni tondo wa kirinde na menye kumago ni usokago kanwa ni koru nekenda gia mutwe ure randire gore mukuo ero karimia gukumbia mathieko nĩciuga irio maikagia moka gwitũ kakĩrigo ndĩ maruteko na nĩo tũrĩaga na tũkanyua na menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩkenagia mũtwe yathurĩra ndĩrĩgorwe ngũkũero karĩmia gũkumia sukari mangwa parere bo 7.5 haisia na ciuria ciaku riu gitwendi kuga weka bothiete na nyeku mago ni gutongago
kanua nä koru nä kenagia må twe ya gwithurä ra ndä rä gorwe ngå kå ero karä mie gå kumbia Joygodire igekuona tande wangoma jene wendo unjagagetie jene wendo unjagagetie yarandante tekanida inde urogambere ironiare kantatu heta ndikaria nonge ndaguthaitha wendo kandige ndaguthaitha wendo kandige ndirathugunda ngoro ugembu na waigambu nginya ndumoke igakuga nengwete nawe mazino nyende kuona mami wanyu uria wathiarire nyara aritawe igana nä irio ciäga nginya mwĩrĩ ajata irio cia mwana no kũrũga aciwe no waku nĩ ũkũndua kĩga takuona no nyue mwari takũrĩo acia bendera wĩtagwo mũini ia ndikuno kamũtĩ ũkaringa mazino nyende kuona mami wanyu uria wathiarire nyara aritawe igana nä irio ciäga nginya mwĩrĩ njata irio cia mwana no kũrũga ciano waku nĩ ũkũndua kĩga takuona no nyue mwari takũrĩo aicia bendera wĩtagwo wa mũici andũ wa mũici eragwo atĩa andũ wa mũici njuga eragwo wa mũici tacokera maciwendo waku nĩ ũkũndua kĩga takuona no nyue mwari takũrĩo cia bendera wĩtagwo wa mũici eragwo wau Wadukurio iga era wa mũici aya
moto-inĩ bũi nĩoyĩte mwĩrĩ yake gĩtiga nĩ wena wendo wangu ciinde ingĩrĩta kĩ tigana na maragie niĩ ndĩ mbura mate yaku ewanjereire anyitwo kwa kunyorokanie moko makuwa mbebi nakira tonge kwa gusaina andu magagutambura tigana na maragie niĩ nĩ mbura mate yaku wanjereire anyiku hau hina wairimũ ona hau wa njiko o haina wairimũ matwatigana na maitũ iweriguo na ngagĩra niwe ũĩ nĩ hakĩnie ĩna ndirĩ ndona ng'aragu tigana na maragie niĩ nĩ mbura mate yaku we wanjereire wairimũ tigana na maragie niĩ nĩ mbura mate yaku ewanjereire wairimũ oigĩte ndingĩona ithenya rĩongĩ arĩa mangĩtũra mindira maniũrũ na mekĩre mĩbuto nyite ciaro kĩra nĩ wĩimbo mũrĩo ninaga magego nĩwĩ mũrĩo no ingĩane thumu ũmenyagĩrĩre ta iria rĩriko guku guku kanyinaga gwatũthiĩ guku kanyinaga gwatũthiĩ gwitũ gatango kageithĩrata gwitũ gatango kageithĩrata ehonaga na karũ gakundu yagarũĩ gũtini gwetha ciũra itakia mbere andũ akamerie gathĩnĩ gũtega ciũra nyingĩ watinda kuona waini ũgakinya inukagia kĩmwe na mĩnoga mĩingĩ guku kanyinaga gwatũthiĩ guku kanyinaga gwatũthiĩ gwitũ gatango kageithĩrata gwitũ gatango kageithĩrata naguo mũgeria nĩ mũgeria ronda waithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ gũtonyire gĩciria no twendane ronda tũraga njũragio kiuma naku gĩthomaga marũa ona nyandĩkĩra erirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia na nĩkĩ wameneire mwendo ĩhana yo yarĩ ndĩhĩtia mbere
manie nawe roningara okendarĩrio rĩawe umene niĩ ndakwenda na niĩ ngigua ngoro ya kwenda kĩũragia mbere ndeyohaga nĩkĩ amaga marũa mananyandĩkĩra kĩarirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio kĩhũragia nĩkĩ wameneire mwendo ĩyo noyo ĩrĩndĩtia mbere ndakwendire muno arĩkaingania naciĩko nĩyo nyenda ithe itio gĩkĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mũgania hingũrire maitho ithe kũna mũno nĩoĩ nĩ indandeagĩra ngĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga anjĩraga ũnyenda mũno ndaugĩka na thabibu ũrĩa ngĩendete ta macuno iembe Kona muno nĩoĩ nĩ indandeagĩra mũhuko ta njũgũ karanga anjĩraga ũnyenda mũno ndaugĩka na thabibu ũrĩa ngĩendete ta macuno iembe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Profesa Kindiki nĩaitikĩte gũkararia mũnene wake President Ruto na gũitĩka gũtetera President wa kana Uhuru Kenyatta akiuga gũtirĩ kĩhoto ahakũnda kaya gĩũteti atongoria mwaho wa thirikari kũnyũrũria icera rĩa Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Emurua Dikir mũthĩ wa ira na aciari kũria thirikari ĩrekererie kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo arĩrĩ mathukuru mekũhingũrwo Jumatatũ ĩno amacio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmaigua Inooro mĩaraho mothe thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria itandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
Riu uhoro wa kugitana mabati matakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro, gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inooro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Mio, loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like us. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me kaya gapa, kaya love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Hatirĩ nganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu thaa thita ya mĩaraho ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 55 nĩ kuga ndagĩka 5 tu nĩcio itigaire mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa 7 thĩinĩ wa ndagĩka ici 5. Twambe tũgũcokio rĩngĩ kwa Wigo. Nĩ tondũ kwa Wigo no gũkũririkania tu tugakwĩra atĩ hĩndĩ yothe wabanga thabarĩ yaku kĩũmbe ya ciana ona kana thabarĩ ya mũrigo waku ũngĩenda ume handũ hamwe ũgĩthiĩ handũ hangĩ, matukũ ma gũtuĩka atĩ nĩ ũgũthĩnĩka na kĩeha kĩingĩ ũkĩgeria ũrĩa mũrigo ũcio ũgũkinya, rĩu nĩ marĩkĩtie gũcoka na thutha. Nĩkĩ? Nĩ tondũ twĩna Wigo. Wigo nĩ digital taxi iria mũndũ etagia kũhĩtũkĩra mũtambo wa thimũ, kũhĩtũkĩra Play Store, kũhĩtũkĩra app ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Play Store kana App Store, andĩkĩtwo WEGO, download application ĩno thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Nĩ ũgũcoka wĩihũrie details ciaku hau, warĩkia gwĩka ũguo wetia taxi ĩgoka nginya gwaku mũromo-inĩ, ĩkoya kĩrĩa ũngĩkorwo ũbataire gĩthiĩ handũ hangĩ, ũkamĩtũma ĩgatwara ũkĩmenyaga gĩcunjĩ kĩigana kwa igana atĩ mũrigo waku nĩ ũgũkinya ũrĩ tharama. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũrakwĩra Wigo. Oh, come on, let's go. Na tũrĩ hau PIMC Global Consult Limited, yo nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ wendia wa mĩgũnda kũrĩa matũũra-inĩ ma Malindi. PIMC Global Consult Limited kwa ndagĩka ta ĩno marakũnyita ũgeni nĩguo ũgũre buroti ciĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gongoni. Gongoni nĩ Malindi, itũra rĩu rĩa Gongoni rĩ kilomita 1 tu kuma Main Road. Buroti iria cirĩ cia 1/8 of an acre, buroti icio cirendio 249,000 249,000. Wona warĩkia kũrĩha mbeca icio kainũka na title deed, ũtigwo gĩaka kĩrĩa gĩothe ũngĩigua kĩega kũrutia mũciĩ waku wa gũtũũra, holiday cottages ona kana hoteli, nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩhũthĩra buroti icio. Makĩria ma ũguo no ũgũre na installments, thogora ũgũtigara ciringi 249,000. Ũguo nĩ kuga atĩ thogora ndũracenjia, ũkũrĩha 50,000, mbeca icio ingĩ ũtigwo ũkĩrĩha kahora kahora, kũringana na ũrĩa mũkũiguithania na PIMC Global Consult Limited. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Tirĩtwo nĩ tũcoke kuo rĩngĩ noguo one hũ aya nĩ gũtukire nĩ twatigia rĩrĩ, twatigia ndagĩka 2 tu na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Mũrage wa Jimrand Security. Ajira ngũgeithie mũno, rĩu twĩna ndagĩka 2 itigaire mbere ya thaa 7 ithe twega tũgĩtirie one ndio na atĩrĩrĩ hwainĩ ũyũ wĩkũ? Hwainĩ ũmũthĩ ũmũthĩ ndĩ handũ hetagwo Salvid. Salvid ndĩkĩrĩ Kiambu. Salvid ĩtagwo the new Salvid. The new Salvid. Handũ njũĩ mũno hau nĩ handũ njũĩ mũno nĩkuo gũkorwo. Na andũ a Naikuru ndaigua makĩũria ndĩmere mweri 12 tũtigakorwo nao harĩa Jakaranda mweri 12 ũyũ tũrambĩrĩria. Mweri 12 one hũ mbere ĩno rĩ ai okuo rĩngĩ. Mwendo gũita maithori nĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra ndĩ
uria twanarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ na wakua mwena ciana mwendwa reke ngathũkũme Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Tiga kurira mwendo andu gatumecia ndeirire ngereria tuburungo twakwa mwendo areke thie wira na nakinya ngagutumira marua magukwira ninaginya Abidjan ikondo kunene iria guku Afrika. Ndũkaigue ũru ngoro watigana mĩrĩti ngoro mũrata ti goro gĩkaiyenda no tũrĩonana kaiyenda no tũrĩonana rĩngĩ tigana mĩrĩti ngoro mũrata ti goro gĩtwatigana mĩrĩti ngoro mũrata ti goro. Atiriri ona no gwega muno kiria turatigana kuma haha ni miri no miri ngoro abana sawa atiriri tuge horo tuge we uthie kuria kundu gwitwo the New Salvid muthi ni Salvid ani nyuruke kuria matura ma Limuch tiguo riu ku heho-ini one uguo ngatugania makinya na andu akau riu ri ugie na weekend njega turaririe giathi kingi tiguo guo ucio ni mundu gwitwo Tony of Kinanda wakuma kuria matura ma kindu gigwitwo ward yanyu itagwo ria Vai ward githi tigwa jeshi ya kuma kuria gwitwo ria Vai lesi riu guku ceceni hakuhi nawe tukurumiriria tabarira ya gucina na thutha makiria turicoka turike